Joseph Nabi. Joseph Nabi.
mayete indo no aigire macokie nokiona mona na CCTV cititwonie Jose ni macokirie indo aigire na mwana na ya kuigereire tuigerere ho Justice for mwanake wanyeta gwatia Joseph Ekembo sio kasoki sio kasoki etagwo Joseph Nganga mwamwagirire December 18 eni kuringana na inyuĩ nĩ mwaririkana gũkũ kwarĩ na mwaki orire mbere ya mwaki kana thutha wa mwaki. He reported to work the previous day before mwaki uhanike taira riu tondu uria wiho CCTV cia murage ni cigire Jose ni ingira riu CCTV cia murage ri Jose ni akingirire no ndaumire na aratuteithia gwetha mwana ko ni weri tungimwetha ku ndeka ngira muico ri kuratuika atiriri hena ngui ikirio ku na ni CCTV uria cironanio ri cirakinya nuthu nona maiti aria meho cirakinya nuthu iragereire ku ngui yagereire ni yakingira ngoja ndakuuliza nauliza umbwa ilikuwa inafanya nini kwa workshop hapa? Hakupikwi. We are not going to be relentless. We need justice and we want our brother back. No Joseph, no peace. Ore maigire case ena DCI. Whichever we don't want to hear that. Trade matone
CCTV tweyonere Jose tonekirire mutiranyita hakuna CCTV turenda Jose mwaki wakana maugiri ate mahende moneka magui mwaki wakana maugiri ate mahende maria moneka kouthini kokoria atiriri kae kuikiraga kou workshop reka ngui ikikira workshop yathiete kuria itekana yathiaga kuria ki nituneo Jose oiruke kuna kazi gani hiyo? Kila mtu akiwa huko zikoria outside wanyita kuye kwa andu tondu kurarugwo wanyita na we haha ndokiona andu kuye ngeikera so we need our child kuranda mwana wito Ngui ĩrĩaga nyama ndĩrĩaga mbaũ gũkũ nĩ kwa mbaũ Mũrage igara atĩrĩrĩ after mwaki kũhanĩka rĩ nĩ arũme erĩ maumire na mũrage ũcio ĩ akiuga kwĩ indo ciorire gwake acio erĩ rĩ marĩa nĩ amethire kĩũria kĩu kĩngĩ after andũ acio kuma rĩ tondũ mwaki nĩ wakĩhanĩkire ĩ maregire gũcokia nĩkĩ mũrage niĩ ona to mwaki ndĩragwĩcirĩria ndĩna maũndũ maingĩ ngĩgwĩcirĩria ũndũ wa mbere acio mathiĩte rĩ matiathiĩte kũraihu no arĩa mahoririe mwaki rĩ acio erĩ rĩ matiarĩ gatagatĩ wao acio angĩ marehire ngui rĩ meha matwĩre ngui-inĩ ciao na nĩ ciaingĩrire mwaki-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ ndĩna ũngĩ moraga ingĩkũri yangĩkorwo acio erĩ nĩo moragire Jose magĩcoka magĩakia mwaki wĩna ũma ũrĩkũ niĩ ndĩ na ũma tondũ nĩ ũrarega gũtũna CCTV wakorwo ti ũguo ũtũna CCTV ya Jose akĩingĩra na akiuma acokia atuonie rĩrĩ mathai ici ikaraga ha icio tũragwo ciokire na ngui gũkũ wanyita atuonie mathai aciga na ngui cikaraga na ngui cikaingĩra rĩingĩrĩro rĩa ngui ciaingĩrĩire tumejaribu mwambie tuthegeje Murage, mwambie sisi kanaomba Saitani, sisi tunaomba Jaja atupe mtoto wetu kama sivyo ndio tumeta Muranga hata tumete Muranga lakini wakatoa nini muno na ndio kwa justice eni no peace kila kitu taramaga gotasiana mwele mwana tutira taramaga goreu ndatutara maga goreu mwana ri ngui orio ti oria kora orio ni aroneki aiko ni mundu mere mwe mathaa manoke kino ndiana ya kithiwe netero magiria beta zito ithiwe ana maira tutirende ne kumona jua alikuwa anajua can happen today kulingana na leo kulingana na hii masaa hayuko nani akorwa thimo wakerwa atia atoroka ako wapi alisa maswali yenye ambao tunauliza hapa where is he mwana witũ tunabatara mwana witũ tutikenogio nĩ mwana witũ rĩ kwa wetherera mwana biũ no akoneka mwana witũ nĩ aturenda angĩtũnengera ũrĩa hana rĩ wanyita tunaweza achana na biashara zake na kulingana na maisha yake yote tunaweza achana so atunengere mwana witũ kulingana na ũrĩa hana ndio tũthiĩ nake ũrĩa hana niwe turenda we don't want more things tutirenda maundu no Joseph no peace you want a peace tokete wetha na mwana witũ tumenye ni nitoe ona andũ aingĩ nĩ mekuona mũkũmwĩra nĩkuona kũrĩa arĩ ndamwĩra atigio hinga atigio Murage aria ma okorwo mwana kenya heire igana ya heire okorwo nĩ mwekũrĩa arĩ ũndũ mũhũthũ cokera rĩngĩ igue Murage ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ hatirĩ bata wa gũtũũra na kĩnyariirĩko na nĩwe ũma
twire mwana eku either muoyo kana tugwitikira maumirira tondu okite wira na murage makiaria na arekia augire gutire mundu wa na magicoka magithondekaga video mena bote makiuga atiriri ati he mundu umwe witu uraga etagwo Jose no akorwe tutikuge guku kana ndari kuo ni atwira icio cigoigaga atia anigere amenya ali agati akogare kana mathaguo ke ati ni akogara anigere kuire egaikio ko ure ogo matira kora makanya ore mareka eno ni bige ere CCTV sirana ni sirana ni mabu ni mara tondu ithuĩ tũtigĩikare tũtigĩkorwo twahingaĩra ũmũthĩ na tũtine mwana ona rũciũ rwa tũkaũhinga kuma rĩrĩa mwamenyire atĩ Jose Wanyuda arakorwo akĩonekana rĩ Mũrage nĩ ahotire gũkorwo agĩũka mũciĩ na agĩkorwo agĩkĩmwĩra hanini ngoro ngĩrĩkia kĩũria na thutha wa gũkorwo akĩaranĩria nyinyi famĩlĩ rĩ akorirwo akĩmũhengera ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩgiĩ Jose itha nĩ akũmũteithia gũkorwo akĩmwetha kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ akorirwo akĩmũhe Mũrage ndakoretwo akĩnyitanĩra na famĩlĩ gwetha mwana na nĩkĩo twĩna thĩna ũyũ wothe tondu ũngĩkorwo nĩ mũruti waku wa wĩra rĩ ore ũbatiĩ ũkinyĩre aciari kana famĩlĩ ũrie atĩrĩrĩ mwanake wanyu nĩ mũiguaga kana nĩ onekaga no rĩu mageria mothe tũgeretie na Mũrage hatirĩ ũndũ ateithĩtie ona ũrĩkũ na ndeto cia ona ndarĩ aria ũhoro ũcio atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria gĩa gwetha Jose rĩ nĩ twambe tuone CCTV ya gũkwa Mũrage akiuma nĩgetha rĩu twanjie kũmwetha kuma hau rĩu tũtonete CCTV rĩ tũngĩmwetha kuma ha na aruta wĩra gũkũ nĩ twambe tuone CCTV akiuma gũkũ nĩgetha tũmenye nĩ kũrorire tũmwethage na kũu no tũtonetio akiuma gũkũ that means mũndũ ũcio kĩhumo gĩake gĩ gũkũ na nja ĩ gũkũ kurusa mbere yokire ĩkĩingĩra wanyita na yakerĩ kĩrĩa akuire na rĩa mbere kurusa ĩgĩũka ĩ wanyita na mbere kurusa ĩgĩũka ĩ yokire ĩkora andũ maihũrĩte andũ ĩkĩingata andũ wanyita ĩkĩingĩra ĩkĩoya kĩrĩa yoyaga wanyita at the moment ĩgĩũka second nĩguo yokire akĩihũra andũ atĩ methe kĩrĩa kĩhĩrĩire kũu kurusa athithana kĩrita rĩa mbere yathithana kĩrita rĩa mbere kĩu kĩori no rĩrĩa erĩga kwarĩrio Mũrage oririo atĩrĩrĩ famĩlĩ ĩrahoya full footage ya CCTV okĩrire gĩikaro-inĩ kĩrĩa arĩ akĩũra arora nĩkĩ na ndaiga nĩ ekũneana CCTV tuone gũtirĩ handũ kambuni ta ĩno ũngĩkorwo ũkĩandĩkwo nĩ mũndũ ũkorwo atĩrĩrĩ atĩ no ũkĩingĩra haha no ũkĩingĩra haha no nginya Mũrage akĩaria augire atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo Mũrage akĩaria augire Jose ndandĩkĩtwo permanent andĩkĩtwo na piece-work ngarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo andĩkĩtwo na piece-work akĩrĩha gwatĩa andũ aya nĩ matũmirwo haha maigire atĩrĩrĩ Uenda wao this is another experiment na spokate na ni mali ya watu sikia tunasema na mmefanya mzuri niliambia nyinyi mtulie hadi dane wa level best hawa watu wengine kwenda nyumbani tupewe watu 5 hawa hapana Ngoja kidogo hapana. Kuna mali unakosea. Unasema mtu ngoja. Sio Mũrage yako hapa ndani. Hapana. anatuchukulia pale juu Tuleteeni Mũrage kama mnataka haki. Hapa nje ongea na sisi. Tunataka Mũrage. We need justice. Haki ya Jose ipatikane. Akĩrĩ o mamũtwarire mocarĩ mangĩgĩkorwo matoĩ Kajure brother yakua gukua no agukua Kajuto tirakorekia Kaba matuhũre na icio tia ati andũ atano
Hii serikali ya Kasongo hii. Ni Kasongo ama ni Kasongo? Morage si yako huko juu, si ateremke akwambie. Ako live huko juu Facebook. Mwambieni ateremke akuje ongea na Bobi. Kwani tutamkura mkiwa. Mwambieni ateremke ako huko juu. Akifanya TV yetu, sisi tuende yako huko juu na ako live, tunamuona ako live. Huko hata hatuna ubaya sisi. Ndio anatumia CCTV za Neipa. Hata akiwaita tunaona hata hatuna ubaya. Tunataka za kawaida ni rahisi. Ama ako live. We need our justice. Unasema sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu pia. Hata hivi rupei hata nyinyi vile mna. Lakini sasa mimi nakwambia watu tano tusikile kitu malalamishi yenu. We document. Yes. Kuna ile steps na nataka, lakini sasa mimi naona ile kazi hiyo unataka kuleta hapo. So, umesema nyinyi sasa Umesema si wewe, umesema wewe uwezi enda nyumbani. Tumesema watu tano. Tusaidie tuone vile. Si tulikuja hapa kitambo sana. Tugojee hao watu tano. Tuwagojee mumalize. Tumetoka mbali. Wakuja hapa mahali huko tuongelee tu vichoko kwa basi. Ndio moto wana tokeo. Hapo ya tuona kiwa kwa. Ora inatia gas. Badala mkata. Mkata sie. Tungoje chai. Tuongee tukiwa hapa. Hakuna mtu akalafuta. Kuja tuongelee hapa. Kila watu watano. Ongea usikike. Kuja ulize maswali. Jibu kana jibu. Kuja ulize maswali. Muulize ndio utaanza Mbona gasi hapa ni. Kuja jibu maswali. Ndio maana tulikuja si wote. Mukira muri tano ka tokira tureige. Tokira muri tano. Tokira tureige. Ake twareria hao guo turi athe. Nikekiraigwo. Nikekiraigwo. Kio matarenda kwaria mbere witu ri. Nĩmatige gũtire bakĩmwĩra atĩ mũrĩ atano. Andũ maracia nĩ indo Sasa tiwara mũndũ wake. Mũkire mũrĩ atano inyuĩ. Andũ acio bamĩrĩ mũkire mũrĩ atano. Mũkire tũrĩ othe marĩ hao tũrĩ othe. Oka ngĩkinĩ. Oka ngĩkinĩ twarire.